Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Kũgeria gũkira ngaigua ndingĩhota. Leo ni kumoto manzee. Nae jinga kĩoria ũkamo. Nĩ ngatho, nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ wa Jos Kenya TV o rĩngĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno. Njĩtĩkĩria nĩgetha ngũnyite ũgeni nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka kũrĩa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, na we ngĩhoka atĩ wĩ thayũ. Na kũrĩa mwena wa Facebook mwĩroreri no ngemi na gĩkeno kĩingĩ mũno thĩinĩ wa Facebook kana thĩinĩ wa nyũmba ya Gĩkũyũ thutha wa mũmemerekia ũmwe na o ningĩ mũtungatĩri Pastor Ben gũkorwo arekereria ndũmĩrĩri yake ya irathimo. Na nĩ hĩndĩ tũrakorwo tũkĩrĩkia June kana mweri wa gatandatũ, na o hau Pastor Ben kana mũtungatĩri Mũthee Kĩengei nĩ akorwo arĩkĩria na June kana nĩ akorwo arĩkĩria mweri ũyũ wa gatandatũ na gĩkeno kĩingĩ mũno thutha wa gũkorwo agĩa rĩtwa rĩerũ. Nĩ rĩtwa rĩrĩkũ? Arakorwo agĩtwo Baba June nĩ ũndũ rĩu nĩ akoretwo akĩkaribisha kana koĩkaine ta June o karĩa getanithĩtio na mweri ũyũ wa gatandatũ mwĩroreri. No kati ya ma arata arĩa magĩkinyĩte thĩinĩ wa Facebook account ya Mũthee Kĩengei nĩ hamwe na Wakĩrĩndĩ wa Ndĩthĩ. Wakĩrĩndĩ wa Ndĩthĩ no ũrĩa arĩa matakĩmũĩ nĩ ũrĩa akĩmemerekagia thĩinĩ wa ceceni ya Muoroto FM, na thĩinĩ wa ceceni ya Muoroto FM no harĩa akĩbahatikire kana nĩ harĩa agĩkorwo akĩmemerekia na mũndũ ũgwĩtwo Mũthee Kĩhenjo. Mũthee Kĩhenjo original nĩ ũrĩa arajoinire Muoroto FM o kahinda gaka kana thĩinĩ wa kahinda ka wiki ithatũ, na rĩu nĩ magĩkoretwo makĩmemerekia o hamwe thĩinĩ wa ceceni ĩyo, nĩ magakorwo makĩmemerekia thabarĩra ya Kĩenga Kĩenga. No mwĩroreri o kati gũkĩragwo ũngĩenda kũmenya arata aku nĩ arata arĩa makũnyitagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna na kana hĩndĩ ĩrĩa wĩna gĩkeno. Na rĩu thĩinĩ wa ceceni ĩno na tũgakĩmenya atĩ Mũthee Kĩengei ena gĩkeno ihinda rĩrĩ kana mweri ũyũ wa gatandatũ nĩ ũndũ wa gũkaribisha kana nĩ ũndũ wa kũgĩa rĩtwa rĩerũ rĩa Baba June. Na rĩu o hau nĩho arata aingĩ hamwe na Mũthee Kĩengei, hamwe na Mũthee Ndegenye na Karangũ wa Mũraya na Wakarĩndĩ wa Ndĩthĩ hamwe na Mũthee Kĩhenjo magĩkinyĩte thĩinĩ wa Facebook account yake na magakorwo makĩmwendithĩria congratulations sir. We ũkuga atĩa? Njĩra thĩinĩ wa comment section nĩgetha tuonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya na ndũkaume mĩtambo-inĩ.